na nĩma nĩegũtũigua. We wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai wito, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai wakwa, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma. Monene, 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 Ngai wakwa, Ngai we monene, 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 Ngai we monene, motugi, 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 Ngai wito, Ngai we motugi, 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 Ngai we motugi, moiguada, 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 Ngai wito, Ngai we moiguada, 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 Ngai we moiguada, kehati, kehati, Ngai wito, kehati, Ngai we kehati, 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 Ngai we kehati. Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 haleluya, Hosanna, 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 tumwimbie Hosanna, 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 haleluya, Hosanna. Tugebereha Ngai tumwambararie, tugeniagereire. Hosanna to the Most High God. He is highly lifted up in His presence. Jehovah nitwakwambararia, Jehovah nitwaguthangaia kiroko kia umuthi, nitwauga niwagereire Jehovah Ngai. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Julikane
kote. Ninayo imani unayaweza, muweza yote, unanitosha. Msaidizi wakati kama huu, na kuamini na nyenyekea, na ijulikane oh, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Na ijulikane wewe, oh, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Macio nimo mahoya maitu, na nikio tui Mwathani watumbire ati nigetha tukumagie ritwa riaku na tukugocithagie thiini wa thi. Noguo twaina ati ritwa riaku rimenyekane ati we uri Ngai uria uhotaga maundu mothe, uria wombire iguru na thi, uria watumbire na muhianiro waku Ngai. Nikio twi haha mbere nyumba-ini ino yaku Ngai, gugucokeria ngatho na gukugatha na gukwambararia, ni tondu gutire Ngai ungi uhana tawe. Thank you Mwathani, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirokumio Mwathani witu. Mawiko maria utwikite ni manene, iheo irio tuhete ni nyingi, kiheo kia moyo, kiheo kia ugima wa mwiri, kiheo kia meciria mega, kiheo kia honokio Ngai, kiheo gia gutuma tuke nyumba-ini yaku Mwathani. Twamenya kuri aingi moreire thiini wa maundu ma thi, no ithuĩ Mwathani nĩ ũtũhete that chance na meciria mega ma kũmenya nĩ twagĩrĩirwo gũkaga gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu gĩthirĩte, na gũkwahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũkĩte Ngai. Mwathani, rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ woigire andũ mangĩaga gũkũgoca no ũtũme mahiga makũgoce na magũkumie Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gũtũtigia wa gũtũma tũtuĩke matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, na no getha tuonanie riri waku na ũtugi waku Ngai. Rĩu Ngai witũ no twĩkĩte mawega macio mothe, ona irathimo icio ciothe ũtũhete Ngai, no tũkwĩhĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Ngai. Nĩ tũkwĩhĩtie Mwathani na mĩario witũ, nĩ tũkwĩhĩtie na ciĩko citũ ikaga gũgũkenia Mwathani, ona nĩ tũiguĩte maũndũ matangĩkũgocithia, ona maitho maitũ no monete maũndũ matarĩ mega Ngai, ona gũthugunda ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ no tũthugundĩte maũndũ matarĩ mega. Ona makiria ya macio mothe no twagĩte gwĩka maũndũ marĩa mangĩgũkenia, ona kana maũndũ marĩa twathĩte twĩke tũgakwĩhia Ngai. O ta ũrĩa watũmĩte Jona athiĩ Nineve akĩaga gwĩka ũguo agĩkwĩhia na kwaga gũthiĩ Nineve Ngai. Na ithuĩ Mwathani nĩ twoka mbere yaku mahinda-inĩ maya Mwathani, tũkĩenda kũhera mehia macio mothe o mũndũ make Ngai, ona ta kanitha witũ wa PCA ya Karatina, ona ta ikaria Karatina Ngai, ona Mwathani ta ikaria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ mothe Mwathani, marĩa tũkwĩhĩtie tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Baba. Tũrekere no tũthambie na thakame yaku Mwathani. Jesu Kristo okire gũkũ thĩ nigetha ũrĩa wothe ũgũgwĩtĩkia na ũkũmwĩhoka na kũmumbũra akagĩa na muoyo wa tene na tene Ngai. Akĩnyarirwo gĩkuũ kĩarĩ na ruo, agĩkua agĩtuĩka mwĩhia ithenya-inĩ ritũ. Na nikio Mwathani tũgũconoka mũno tũgĩũka mbere yaku Mwathani, tũgĩkũhoya ũrekeri. Na nigetha we kiugo gĩaku kiugaga atĩ ndũngĩtũũra nyũmba ĩtũũrĩtwo nĩ nduĩra, ona ndũngĩikarania na yehia Mwathani. Nĩ twagũthaitha ũtherie ngoro citũ na ũtherie meciria maitũ, ũtherie nyũmba ĩno yaku theru Ngai,
ututherie tuli ithuothe twi members ya Karatina, ututherie tuli ithuothe aikari a Mathira, ututherie tuli ithuothe aikari a Kenya Ngai, na nigetha tutwike etikiriku mbere ya maitho maku Mwathani. Riu Baba, mahinda-ini maya Ngai ni tukwenda kwirekereria hari we Mwathani, na nigetha uke utwarane hamwe na ithuĩ. Thank you ni tondu ni tukire thiini wa nyumba ino Ngai, na kiugo giaku ni kiratwira ati we uri o murango-ini utwetereire tuingire o uguo tuhana, no tukiuma thiini wa giikaro giki Mwathani tume tucenjetie na tuiyuririrwo ni wega waku Ngai. We are empty vessels in your house, O God. No ni tuoka tuiyurirerio na wega waku no tugi waku Ngai. Ni tuoka tuiyurirerio na roho waku mutheru Baba. Ni tuoka tuiyurirerio na horo wa kugia na ngoro ya kurekanira Mwathani. Ni tuoka tuiyurirerio na ngoro ikwenda gukuigua Mwathani, o ta uria Daudi ahoire thiini wa Psalms 51 muhari wa 10 ati umumbire ngoro ingi njeru Ngai iria rikuiguaga na rigwathikagira Ngai. Uguo niguo twahoya Baba. Riu mahinda-ini maya Mwathani ni tukwenda kuririkana endwa aitu Mwathani ario tuhete Ngai witu. Ni tukwenda kuririkana families citu Ngai witu, atumia aitu na athuri aitu Ngai. Tukenda kuririkana ciana citu irio turathimite nacio. Tukenda kuririkana our brothers and our sisters. Tukenda kuririkana aciari aitu na our grandparents Mwathani. Ona arata aitu aria othe twitanitio nao, ona ciana irio tuhete cia kiroho ciothe Mwathani, ni tukwenda guciririkana na guciga moko-ini maku Ngai. Othe Mwathani twamathengereria moko-ini maku Ngai, ati ucemanie na mabataro mao Ngai. You meet with them, O God, at their points of need, O Lord. Ni magwetereire ni magucuthireirie otoguo Mwathani utucereire, onao mathiire no marathime Ngai. Ni tukuririkana gatagata-ini gaitu ni kuri na andu mari na ruo, marathiira mathina-ini maingi na matiganite, stresses ine itiganite, amwe aitu magakoma thibitari kana magakomia thibitari, amwe makarwara mario micini, angi magakuirwo Ngai. Othe Mwathani twaguthaitha umacerere na guoko gwaku. We Mwathani kuria wathiaga ugikaga wega, wa macerera ni ukumahingiria mabataro ma ngoro ciao, na weka uguo ngumo no goci ni igugucokerera Mwathani. Ona riu Mwathani tukwenda kuneana bururi uyu witu wa Kenya Mwathani witu, na riu mahinda maya kugite na maundu maingi ma politics Ngai, ni tukwenda kuneana moko-ini maku Ngai. Mwathani ariria atongoria aitu Mwathani, na nigetha na magie na ngoro ya gugwitigira na horo wa gukwihoka na horo wa gukumathagia mahinda mothe Ngai, na nigetha Mwathani urugamanie hamwe nao. Ni tukwenda kuririkana president witu, tukwenda kuririkana deputy, ni tukwenda kuririkana atongoria othe na matutongoragia Ngai, ona aria mari bunge na aria mari senate, ona aria mari MCAs mari county-ini Ngai. Also our governors, O God, we want to commit them in your able hands, O God, that they may seek guidance from you, O Lord. Mwathani tukwenda kuririkana kanitha waku Mwathani we waugurire na goro na thogora munene Ngai. Kanitha wa thi yothe uria ukumburaga, uria ukugocaga na uria ugwetaga ritwa riaku Ngai. Mwathani thio tucerere no macerere makanitha mari mothe, ona aria mamatongoragia Ngai, ma fathers, ma pastors, ma bishops, O God, atungatiri othe Ngai, thio macerere no mahe uguurio mweru Ngai, na nigetha mahote gugutungatira. Ona ithuĩ Mwathani kanitha ũyũ witũ wa PCA tukwenda kuiga moko-ini maku Ngai, uthie na mbere na guturirikana na gutwika maundu mega na maundu motugi. Twaririkana head office, atongoria itwa head office aria maratutongoria kahinda gaka Ngai, ni twamaiga moko-ini gwaku Ngai. All our presbyteries, all our parishes, all our ministers, O God, ona athuri aitu a kanitha Ngai, ona no twamaiga moko-ini maku Ngai, na makiria parish ino itu ya Karatina mutungatiri witu na family yake Reverend Shege Ngai, ona athuri a kanitha parish ino Ngai, othe macerere no meke maundu mega. Ona makiria ma athuri a kanitha uyu witu wa Karatina Mwathani, our official turi na were roima Ngai witu Mrs. Gitonga na bwana Kuria Ngai, marathime no meke maundu mega. Even the incoming office, O God, we also committed before your hearts, O God, ati ni ukumahe new revelation ina hinya Mwathani, ona uge wa gutongoria kanitha ino Ngai. Our deacons and our group leaders, O God, we commit them before your hearts, O God. Mwathani mahe ngoro ya gugutungata Ngai, ona kuririkana ati kumaririkanagia ati mushara uri o guoko-ini gwaku na no ukamariha Mwathani. Our members, O God, even our 15 districts, O God, na members aria tutungataga thiini wa kuu Ngai, ona groups citu ciothe na members yaguo Ngai, Mwathani twamaneana moko-ini maku Ngai, ukituririkania ati o ithuothe watwitire o mundu na rita riake Ngai, na mushara no ugatuhe Ngai, uko tucerere
na mabataro maria twena mothe-ini wa matura-ini macio ma district na group-ini mwathani uke utuhotane na kuria mwathani kuri na wonje na kuri na mbara Ngai twaguthaitha uke uharuruke wega waku wonekane utume tutwike atongoria kwinyihia atongoria mekwenda kuguciki hindi ciothe ithuĩ twagwo indi we wonekane Ngai na nigetha tutungate tugigutungata kuo Ngai tigetha ithuĩ tuonekane but for your name to be glorified O God. Riu muthenya wa muthe mwathani ni tukire thiini wa nyumba yaku Ngai na nigetha mwathani tuke tuigue kiugo giaku Ngai ni twerekereria guoko hari we mwathani twerekereria guoko-ini gwaku kuu kuiritwo ni tha kuiritwo ni wendo muingi muno mwathani we gutire njira utokagira mundu nayo Ngai o kuringana na uria aiguaga Ngai witu mwathani tukire muthenya wa umuthi na nigetha tukiuma thiini wa nyumba ino Ngai tuge tukiugaga ni tukuonete na ni uturathimite Ngai mwathani cemania na ngoro citu baba Ngai twaririe na mugambo waku Ngai nayo ndungata yaku ira tutumeire muthenya wa umuthi twamithengereria guoko-ini gwaku Ngai umihuthire ta kindu kibata thiini wa nyumba yaku Ngai na nigetha umuyuriririe na roho waku mutheru na utugi waku Ngai twamuhoera favor yaku Ngai na nigetha ithuĩ tumwage indi we wonekane Ngai witu ni twakugoca na ni twagukumia twerekereria maundu mothe moko-ini maku Ngai maria twakwira na maria tutanakwira we no umoi baba uka mwathani utuhingirie na tigugwatha tugugwatha indi mwathani ni gukuthaitha twaguthaitha thiini wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witu uri iguru uthamaki waku ni uke o tore wikagwo ku iguru tuhe umuthirici cia gutuigana na utuhere mehia maitu o to ithe twagira matwihagie ndugatutware magerio-ini na utonokie utonokagia uru-ini ni undu thamaki no waku ona hinya ona kugocio tene na tene amen macio mothe twaku rere tukaigua tukiinirwa na tukwambĩrĩrio ni praise team.
Bwana abariki. Ihinda rĩrĩ tũkũhe arũme men choir. Athuri twehithe rungu rwa ihiga, ihiga, ihiga rĩtangĩenye. O athuri twehithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩenye. Kana nokĩo twehitha ihiga, ihiga rĩtangĩenyenyeka. Mwathani agocwo, tũkũina rwĩmbo rwĩtagwo He Leadeth Me, na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. He leadeth me, O blessed Lord, oh, what with heavenly comfort from. Whatever I do, wherever I be, still His God's heart that leadeth me. He leadeth me, He leadeth me, by His own heart He leadeth me. He's faithful for all I would be, for by His heart He leadeth me. He leadeth me, He leadeth me, by His own heart He leadeth me. He's faithful for all I would be, for by His heart He leadeth me. Sometimes my sins so deep as blue, sometimes where Eden's bowl was brewed, by water still or troubled sea, still is His heart that leadeth me. He leadeth me, He
corner is done, when by thy grace thy victories won, and death could wave, I will not feel weak, since God through Jordan leadeth me. He leadeth me, he leadeth me, by his own heart he leadeth me. He is faithful, for no I would be, for by his heart he leadeth me. He leadeth me, he leadeth me, by his own heart he leadeth me. He is faithful, for no I would be, for by his heart he leadeth me. Na kwaya twehithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩenyenye, kana kwaya twehithe rungu rwa ihiga, ihiga rĩtangĩenyenye, kana nokĩo twehitha rungu rwa ihiga,
tukuigwa tukiinirwo ni district ya Utugi. Members ya Utugi othe tuke mbere tuinire tugoce Ngai na rwimbo. Utugi district. Watanero yama atareinero itona na fi na tumwa Yesu mbere ni kwigwatira ngoro iyo ireruo na kwirigirira atareinero ni moyo weteirwo riria wetirwo nimendete Ngai andendwa Yesu na makamwihoka atareinero mbere ni kwigwatira ngoro iyo ireruo na kwirigirira atareinero ni moyo weteirwo riria wetirwo irio turĩtie tũgĩthaitha Ngai wenda mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro iyo itheru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ inerũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ ũndũ wa Ngai ũruti ũgwatĩire mwathani akene mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro iyo itheru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ inerũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo reke ũhoro wa mau ũtongoragie ũtuĩke gĩthima nyenje nĩ roho mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro iyo itheru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ inerũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wa roho watonya ngoro ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro iyo itheru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ inerũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo mawĩrĩkĩte meciria maku mũthenya no tugo ndũkanerigwo mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro iyo itheru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ inerũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo tigaga gũtuĩka ta wĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ wĩcirie wega mũno mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro iyo itheru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ inerũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama ithuothe na igũrũ tũtongorwo nĩ praise team na kĩgoco. Osho. Bwana Yesu asifiwe. Ona kimudi kiu gĩa kũhorera in that presence of the Lord noguo tũkũina kĩgoco mwathani agoco. Thank you very much. Tũkũina tũhoreirio ũguo mwathani agoco na nĩ ũkũrathimo ũrĩ o hau ũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ruhi rutikahorere na thauti ndĩkahorere. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega mũno. Piga makofi makofi. Oh, Ngai wakwa Ngai wa magegania. Ngai wakwa
Uikio muoyo-ini kana uikio kwa ngoma. Tuke mwandu wa Ngai. Igoro nesiraga koro uikio muoyo-ini kana uikio. Ate igoro nesiraga koro. Chokera rege igoro nesiraga koro. Eni twerira kanitha twerire. Twerira kanitha twerire. Twaga kwerira kanitha. Twerira kanitha twerire. Ate igoro nesiraga koro. Ate igoro nesiraga koro. Wagereire Jesu. Wagereire we wama. Ninyonete. Toine ninyonete. Oh, ninyonete. Wadani. Ninyonete. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Inua. Sifa. Makofi mazuri. Oh, nimenyete thina ndi muge ndijetereire o muthenya mwe ero nikio ndira eru niguo baba ndorie muthema athĩũka Jesu kanĩgwetere eire ũko muthĩ eria ngoro yakwa
Bwana Yesu makofi mazuri sana. Bwana asifiwe. Kwina andu angi makuhoete kuina no ni tukumahe handu tukihotha. Ida riri tuku invite our registrar ngetha atunyitie ogeni na twanirire maundu ma kanitha. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nisalimie tu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Amen. Amen. Rorocio muriganitie nake umwire Jesu ni amwendete. Amen. Amen. Areme balcony wako ni murajigua. Hallelujah. Amen. Amen. Marito mako ni Elda Kuria. Gahonoka na ngenda Jesu akoretwo muriithi mwega akarithia ngoro yakwa na akamitungatira na ngenda twone nake rugendo ruru rwa guthie matu-ini. Handu-ini ha LCC ni ngwenda kumunyitwa ugeni inyuothe thiini wa nyumba ino ya awa muigue mwi haria hangiriire tugakena ni kumuona inyui mukire na tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku we ukire na tugetikia Ngai ati ndukuma gikaru giki uria ukire no ni ukumana kiria Ngai akuhaririirie. Muigue mwi karibu sana na Ngai amurathime. No ngwenda kuoya ihinda riri kunyita ugeni kana ku welcome ageni aitu na ni nguria na gitio muno wakorwo wi mugeni witikire tukurugama nigetha tukunyite ugeni. Kama we ni mgeni simama ili tukukaribishe. There is one here, another one. There are several here on this on mwena twina ageni deacons. Ageni itu tumahurire iruhiro wega. Ikarai uguo murugamite ageni itu, continue standing up kindly. Ageni itu ikarai murugamite uguo nitugutuma deacons kuri inywe na ntukwenda kumenyithia ati nitwendete ageni muno thiini wa kanitha witu wa PCA Karatina muigue mwi haria hagiriire na tugetikia Ngai ati ni mukurathimwo. Na wakorwo mwiguku guikara nitukumuria na gitio muno mwiyandikithie thiini wa wabici citu cia kanitha ci mwena uyu. Na wakorwo mutiri guku guikara nitukwenda kumutuma na ngethi cia wendo wa Mwathani o kuria muthomaga. Tumahurire iruhiro wega magikara thi. Asante sana wageni wetu. No ngwenda kunyita ugeni aria maratwirorera thiini wa YouTube channel ya kanitha na Facebook page ona ithuĩ na inyuĩ no turetikia Ngai ati ni ekumurathima o haria muri na muiguo na inyuĩ muri anyite ugeni muno thiini wa kanitha witu wa PCA Karatina. No ngwenda kunyita muhunjia witu ugeni Elizabeth Dabi. Karibu sana Elizabeth, ni ukugene ihinda riega ria kwaria kiugo kia Ngai. Elizabeth athomaga PCA Roaka Banana Parish Kiambu Presbytery. Nitumuhurire iruhiro wega tukimu welcome. Karibu sana Elizabeth. Na Elizabeth tumugeni muno thiini wa gikaro giki kwindi twari na seminar guku ya single parents na niwe wari facilitator. Muthenya umuthi turatongorio ni district ya Utugi na nitumahurire iruhio nao rwega. Utugi district naguo muthenya wa Sunday tugatongorio ni district ya Macedonia. Macedonia district twiharirie gutongoria service shere muthenya wa Sunday. Muthenya wa Sunday ona no turenda kumenyithia ni tugakorwo na Holy Communion service shere na tugakorwo na mutungatiri witu wa parish Reverend David Chege. Ni tutagathaga riria twina giathi nigetha mundu athagathage ngoro yake ne haririe ni undu wa metheo ya Mwathani muthenya wa Sunday. Thiini wa ushering muthenya wa Sunday ni tugakorwo na Githungu, tugakorwo na district ya Peniel na Gikuyu tugakorwo na district ya Jerusalem. Na ushering ni open to all the members of the two districts. Mahoya ma district no marathi na mbere na mahoya ma district magathi na mbere tao no jurie screen twekirirwo mahoya
ma district. Wednesday nĩ tũgakorwo na district icio cierĩ gũkũ kanitha-inĩ. Thursday district icio cierĩ gũkũ kanitha-inĩ. Naguo mũthenya wa Friday twĩna district cigana ũna icio ciĩ thĩinĩ wa screen citũ na cithoma gũkũ mũthenya wa Friday hwaĩ-inĩ. District icio ingĩ nĩ ta ũũ, Tumaini district, tũkwanjia na Mount Zion ithomaga kũrĩa Mũthwa kwa Mr. Mashira. Peniel na Shunem cigathoma gũkũ kanitha-inĩ mathaa macio ma hwaĩ-inĩ. District ya Tumaini nĩ harĩa Blue Valley, harĩa ha AP Chapel Shalom nĩ Mũthwa, nayo district ya Bethlehem ithomaga gĩa Kairo. No tũroria members a kanitha witũ nĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ mahoya ma district nĩgetha tu support kanitha witũ na elders arĩa maratungata thĩinĩ wa district icio. No tũkwenda kũhoya na gĩtĩo mũno members arĩa marĩ a district ya Siloam. Nĩ twambĩrĩirie kanitha wĩtagwo Siloam na nĩ twatũmire district ya Siloam ĩthiĩ tungate thĩinĩ wa kanitha ũcio, na koguo kũngĩkorwo kwĩ member watigirwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ na nĩ wa district ya Siloam, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo mũno wĩtĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ, na tũkwenda gũcemania harĩa bathi-inĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie na inyuĩ. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ kũrĩ arũme othe na tũramenyithia all men nĩ tũgakorwo na dinner with a message mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka kwambĩrĩria thaa 9 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Arũme othe don't miss, tondũ kwĩna gĩthomo tũgakorwo nakĩo na nĩ tũĩ nĩ gĩgagũteithia. So all men are invited for that dinner here in church. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ atĩ district ya Ebenezer district mwĩtĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Na atumia othe a Umas Guild onao nĩ marorio metĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Na kuma kwĩ LCC nĩ tũroria atumia othe a Umas Guild nĩ tũkenda gũkorwo na mũcemanio na inyuĩ mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka thutha wa service ya Gĩkũyũ. Koguo atumia othe a Umas Guild mũgetĩkĩra gũtithia hanini mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka. Anto mwenyithĩtie ũhoro wa gũthondeka shed kana canopy ĩrĩa gũkorwo ikiuma harĩa parking nginya harĩa tũgeragĩra tũkĩrehe Bible nĩgetha tũtikauragĩrwo rĩrĩa tũroka na nĩ kũraura. Na mũthenya wa Sunday nĩ tũramũria na gĩtĩo mũgetĩkĩra gũ-support project ĩno. Ĩrarĩ project ya men na tũkwenda kũmenyithia kanitha atĩ arũme nĩ mahotete kũ-raise 200,000 na tũroria our sisters, all the ladies ona nyuĩ mũgetĩkĩra gũ-support mũthenya wa Sunday. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũhe mbaca ici ciandĩkĩtwo for Sunday nĩgetha no ũrehere kanitha kĩheo gĩaku mũthenya ũcio wa Sunday. Kahinda-inĩ gaka nĩ ngwanĩrĩra maũndũ matiganĩte na nĩ megũ-take time tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma marĩtwa ma andũ arĩa mathurĩtwo nĩgetha matungatĩre kanitha mwaka ũyũ wa 2021 na 2022. Na ta ũrĩa arĩ mũtugo wa kanitha ũyũ witũ nĩ twanagĩrĩra marĩtwa macio maita matatũ, na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna kĩgiria kĩho na kĩkirwo kĩhoto, andũ arĩa ngũthoma mũndũ angĩkorwo na kĩhoto kana kĩgiria kĩngĩgiria arĩa ngũthoma matonyio wĩra, nĩ tũrorio wĩtĩkĩre kumbũra mbere ya mweri 12 wa November, na gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kuma gwĩ parish na gĩkandĩkwo nĩ session clerk Elder Esther Wang'ombe. Ngwambĩrĩria na marĩtwa marĩa andũ arĩa mathurĩtwo matungate thĩinĩ wa parish thĩinĩ wa groups. Youth Chairperson Paul Marefu Deri, Secretary Charen Wate Tumaina, Treasurer Mase Wagoi Wageshi, Vice Chairperson Rose Wang'ombe, Vice Secretary Lucy Wajogo Moreithi, Patron
Elder Elizifan Dirago Dongo. Evangelism, Chairperson Lucy Wagare Mwagi, Secretary Alice Nyaburamadege, Treasurer Lilian Wajiro Maina, Vice Chairperson Helen Wajiro Kimodo, Vice Secretary Josephine Nyaguthi Muriuki, Patron Elder Grace Wamoyo Mohoro. Church School, Chairperson Miriwari Gamaina, Secretary Charity Wagoi Gathu, Treasurer Gladys Waithira Muita, Vice Chairperson Esther Wagoi Githua, Vice Secretary Marion Gathoni Mwagi, Organizer Ann Kawira Gitoga, Patron Elder Elijah Yishero Wajohi. Boys and Girls Brigade, Chairperson Lois Wajiko Kimani, Secretary Ann Nyawira Gari, Treasurer Agnes Moirumaina, Vice Chairperson Solomon Karidhi Washira, Vice Secretary Esther Waboi Kinywa, Patron Elder Moses Korea. Christian Education, Chairperson Jane Wago Mwagi, Secretary Caroline Wajiko Mwagi, Treasurer Elizabeth Waboi Mwagi, Vice Chairperson Lucy Wajira Madege, Vice Secretary Elizabeth Wajiro Mwagi, Patron Elder Esther Nyabura Riri. JPLC, Chairperson Michael Gatia Mureithi, Secretary Lynette Jerry Mugure, Treasurer Grace Wajira Mushiri, Vice Chairperson Mildred Karimi Maina, Vice Secretary Mary Wajiro Moita, Patron Nitogata Gatha Muthenya wa Sunday. Women's Guild Chairperson Mary Wageshi Mureithi, Secretary Mary Mwehaki Maina, Treasurer Esther Wajiro Maina, Vice Chairperson Faith Wajiko Kimodo, Vice Secretary Jacinta Wageshi Warutere. PCMF Chairperson Moses Maina Wajao, Secretary James Kimunya Wajogo, Treasurer Jackson Mushiri, Vice Chairperson John Kimaro Wajiro, Vice Secretary Solomon Karaidhi Washira, Vice Treasurer Edward Warutere Muragori, Patron Elder Joseph Gare. Health Chairperson Beatrice Mugore Duati, Secretary Jerioth Wairimo Kiogora, Treasurer Masewa Goimiano, Vice Chairperson Susan Wajiro Kihea, Vice Secretary Alice Morigo Moreithi, Patron Elder Onesimus Maina. Acio nĩ macagũrĩtwo matungate thĩinĩ wa parish. Thĩinĩ wa congregation ya Karatina nĩ ngũthoma marĩtwa marĩa macagũrĩtwo matungate thĩinĩ wa groups. Tukoje na Women's Guild, Chairperson Catherine Nyawira Kiama, Secretary Mary Moyaki Maina, Vice Chairperson Jane Waboi Muriuki, Secretary Ann Kirigo Kimari. PCMF Chairperson Peter Kenyuagare, Secretary Moses Maina Wajao, Treasurer John Kimaro Wajiro, Vice Chairperson Charles Dekere Karoe, Vice Secretary Charles Wabogomwagi, Vice Treasurer Peter Derito Kafufa. Education Chairperson Lilian Wajogo Derito, Secretary Mase Mokami Kafogwa, Treasurer Caroline Wajiko Mwagi, Vice Chairperson Esther Mwagi, Vice Secretary Purity Kimari. Evangelism Chairperson Mary Wamaithagatia, Secretary Alice Nyabura Madege, Treasurer Helen Wajiro Kimodo, Vice Chairperson Grace Nyagothie Gashegwa, Vice Secretary George Kamiti Gishoki. Church School Chairperson Mary Wari Gamaina, Secretary Rose Wagare, Treasurer Paul Kamweji, Vice Chairperson Gladys Modoni Joge, Vice Secretary Jane Wajiko Maina, Organizer Ann Kawira Gitoga. Health Chairperson Beatrice Mogore Duati, Secretary Peter Kamwaro Gashuje, Treasurer Alice Morigo Moreithi, Vice Chairperson Ann Jerry Moi, Vice Secretary Dolcas Modoni Wamae. JPLC Chairperson George Kamiti Gishoke, Secretary Mildred Karimi Maina, Treasurer Josephine Modoni Moreithi, Vice Chairperson John Kimaro Wajiro, Vice Secretary Lynette Jerry Mogore. Youth Chairperson Charen Watetu Maina, Secretary Rose Wajira Wangobe,
Treasurer Edwin Morari Wagoi, Vice Chairperson Joyce Waboi Wabugo, Vice Secretary Norman Muturi Maina. Boys and Girls Brigade Chairperson Lois Wajiko Kimani, Secretary Nancy Wajiro Maina, Treasurer Christine Wajiko Maina, Vice Chairperson Paul Kaguru Mogi, Vice Secretary Jennifer Motoni Marife. Acio nĩ macagũri tũtungata thĩinĩ wa groups thĩinĩ wa mũciĩ witũ wa Karatina. Marĩtwa ma patrons thĩinĩ wa ikundi icio nĩ tũgakorwo tũkĩmũhe mũthenya wa Sunday. Arĩa macagũrĩtwo matungate thĩinĩ wa wabici ya LCC Chairperson Elder Samuel Wabugo Theuri, Registrar Elder Elizabeth Gema Moshe, LCC Treasurer Edith Gema Masharia. Nĩ ngũthoma marĩtwa marĩa macagũrĩtwo matungate thĩinĩ wa district ta deacons. Tukoja na district ya Mount Zion, Catherine Wagoi Maina, Rosemary Nyeithaji Kariuki, Sarah Nyoka Fika Huho, Miriam Modoni Mushiri. Utugi district, Mire Warega Maina, Lois Wajiko Kimani, Charity Wajogo Kagema, Paul Kamweji na Ann Mudhoni. Macedonia district, Jadiel Misheni Kadhuni, Susan Nyawera Karuki, Virginia Joki Munene, Jane Wajiko Maina. Macedonia district, Neema district, Lucy Joki Mwagi and Jacqueline Wagoi Mashira, Esther Wajiro Kamido na Doris Wajiro Wahome. Shunem district, Jane Wajiko Muriuki, Charles Mwagi Wabugo, Catherine Nyawera Kiama na Helen Wajiro Kimodo. Jerusalem district, Ann Waboi Muriuki, Nancy Nyagodhie Kamau, Mary Moihaki Maina. Jordan district, Faith Mogo, Jane Waboi Muriuki, Beatrice Jero, Pauline Wamushi Kafuga, Jennifer Mudhoni Marife, Elizabeth Mureithi na David Mwagi Kafuga. Bethlehem district, Paul Kamawashira, Margaret Warega Mureithi, Edith Gema Masharia na Ezekiel Masharia Gishohe. Ebenezer district, Joyce Waboi Mushiri, Veronica Mudhoni Maina, Rosalind Wamaitha Washira na Agnes Joki Dohio. Tumaini district, Alice Washeke Kanyuero, Caroline Miguna Washera, Peter Jogu Wajohi, Alice Nyabura Madhege na Marion Mudhoni Kaja. Emmanuel district, Mother Wagoi Mushiri, Rose Wagari Mwagi, Purity Wairimu Kimari na Mary Jerry Githua. Baraka district, Alan Kibaki Robert, Mary Mudhoni Wamae, Mary Gathoni Wamae, and Jerry Mwai na Gladys Mudhoni Joge. District ya Shalom, Moses Maina Wajao,